ndigiriganirwo gucoka no ndirikanire kuga ni wega Emmanuel wa Ngai ni undirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega ati geke gunyitwo geni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa Gitau umuthi ndi mu thiini wa county ya Kirinyaga haha turi hetagwo Mutithi exactly na tukite nigetha tunyitanire na andu megwitwo Kagodu Mukathi nigetha moke matutaririe maingi megi urimi wao wa kurima nguku atumia aya manyitanite makauga o mekwenda gukorwo makienda kumenya atiriri ehi bururi wothe ni ukota kwamukira nguku ehi bururi wothe ni ukota kwamukira matumbi ehi we uturite wiririirie gukorwo ukienderio ni andu ingi me hamwe manyitanite ri na ugakorwo nduri wahota kunyitana nao ri muthenya umuthi ndugikare thi gutaririe nigetha mahote gukwira uria mekaga na uria mahotete kunyitanira hamwe na fegi mite Equity Bank gutigirira ati kiroto kiu kiao ni giakinyanira gwiraga Equity mathia nawe thabari ikinya gwa ikinya ugatigirira no hota kumira wi muhotani ndeto no na ingi nyingi tuko tugitaririo niyo nigetha tumenye thabari yao igikoretwe hana ati hakiri ndungi ati tuganira hamwe twikire ati twaririe ndigiriganirwo gucoka no ndirikana oka tukarime kuga ni wega Happy haro ekyo aya nduke ki high five murega biyo mzuri murega radio imuno mwekwega goko na kwa Kagodu Mukathi ndiagenda Kagodu ne Kagodu Kadogu ne Kadogu radio imuno ne ndakena nie manjita kimiti wa Gitau na ndakena ona niko kwitunyita ogeni etiguo riu ndiye no tukwambiriria nake nigetha mwiroreri ahote gukorwa akiaria oh no cha ready thank you so much cha ready thank you muno nie jetagwo mire wandia ntiari ndu agikundi giki niguo yetagwo Kadogu Mukathi chicken growers wonderful riu ri ukwenda twambiriria ha riu kira ngwenda gutariria ri tondu turimaga nguku ri ni wakinya yes na guku nguku ni nyingi ndenda gwitira farma unyite mugambo kuma gwi the process mouth kana kuma kwi mbarathi nyene ati ndo ndongereka tunyite murimi ni uriku no nyothe mukiri warimi ithuothe turi arimi mundu na nguku gwake mucii guku turenda wona cia murimi uyu no cia kwa no teiriku na murimi uria ungi ni nyingi make ni nyingi makiria waku ri ndukere kiti uhoro wa Lydia thank you ndio ni tukwaniriria na inywe nderekeria ituko tukiaria na Lydia asante sana niguo na mwende na karwimbo kau ni kangenia thank you so much ni wega muno ugeithie mwiroreri utwire ritwa riaku no twire itura riri turugamite ritagwo atia yes okay mwiroreri wa Inoro TV ni njitagwo Lydia Njeri wa Muriuki na makiria moguo ni ndi murimi wa nguku na guku ni kuo gwakwa itura riri turi ritagwo itura ria Mutithi Liga Unit thiini wa Kirinyaga County na urimi wa nguku thiini wa Kirinyaga tuoete ta kindu hari na ngauga uguo ndi na gikeno na mwitio munene muno tondu nie ndi umwe urarima nguku thiini wa gikundi kira turimaga nguku gitagwo Kadogu Mukathi. Kadogu Mukathi ni arimi mari na reciria rimwe common interest group twitaga CIG na riria twambiriirie gwiciria ni turenda kurima nguku ri ni twarigirwo atiriri twarimira nguku o mundu gwake tutanyitanite ri ria mwisho gugathia atia koguo tukira atiriri nguku tukurimira o mundu gwake no ni turikoragwo na center imwe itu iria turiokaga guthomera tugathoma tukamenya nguku ni ki tukamenya rithagia atia iriaga ki na yendagia atia hi mucocaga juice yanyu kumako riria twageire githomo gia kumenya nguku ni ndwiri ni twendire kumenya ni nguku njega iriku njega na murimi tondu nguku ino mbere ni disease resistant ni tiragia mirimu tu wa keri nguku ino ndiriaga irio nyingi wa gatatu nguku ino ni irekagia matumbi wega na ni irekagia ihinda inene so undu ungi wa kana nguku ino nayo ina nyama koguo twarora maundu macio mothe na tukiongerera wa gatano na tigwa mwisho biu ri no iri kuhe thumu ni undu wa gwikorwo mukiongerera tucui no twende kumenya atiriri uhoro wa hatching mwikaga ate nigetha mutigirire ni mwahota ku multiply tucui tutu tuingihe twina matumbi o murimi ena matumbi
Koguo nĩ tũhuaga biringi rĩrĩa tũrenda matumbĩ, twĩna incubator ĩna capacity ya matumbĩ 1056. Yes. Nĩ nari. Tũgĩcoka after gũthoma na mwana ũrĩ kĩo tondũ ndakĩagaga mũthambia rĩ. Yes. Twĩna incubator nene mũno. Ĩna capacity ya matumbĩ 2600. Koguo tũgakora atĩrĩrĩ, matumbĩ marĩa tũrahota kũruta, njui iria tũrahota kũruta rĩ, nĩ njui arĩmi mekũhota kuoya, mathiĩ makari na ti kuoya bure. Murimi arehaga itumbĩ akagũrĩrwo nĩ ithuĩ ta ngurubu kana cooperative agacoka nake agoka akagũra njui. Okay. Koguo agathiĩ kuongerera njui ciake nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa enda kũnina stock ĩrĩa ngũrũ rĩ akorwo hena system ke. Kũnyitanĩra kana ũnyitanĩri wanyu na andũ arĩa mangĩkorwo makĩmũteithia na mbia rĩrĩa moigwo nĩ mwakwama, no twende kũmenya nĩ acio mũnyitanagĩra nao na hihi makorwo makĩmũteithia atĩa thĩinĩ wa gwĩkũria mwĩ ta ngurubu. Ithuĩ twĩ ta ngurubu nĩ twanyitanĩra na bengi ya Equity. Na bengi ya Equity rĩrĩa mokire makiona twĩna kĩoneki, makiona harĩa tũrorete rĩ nĩ wĩra ũngĩteithia bũrũri mũgima. Wow. Koguo nĩ mokire magĩtũthomithia ũhoro wa finances na mona nĩ tũranyitanĩra wega rĩ nĩ mambĩrĩrie gũtũheaga mbeca. Na nĩ matũhete mbeca, arĩmi makahota kuongerera stock, mũndũ tauma na kĩũmba kĩega gaka akamodify kĩrĩa uma nakĩo tondũ uma na kĩũmba no Equity yoka ya kũhotithia kũmodify gĩatuĩka kĩũmba ũkahota kũrĩithĩria ngũkũ tena. Na hau twagwetwo nĩ Lydia gũkorwo me group makinyitanĩire hamwe na bengi ya Equity. Equity nĩ tigagĩra nĩ yanengena na program ĩho ĩtagwo Pamoja Banking nĩ gũtigĩrĩra atĩ inyuĩ mwĩ ta gĩkundi nĩ mwahota kũrũgamwo kana nĩ mwahota kũnyitwo nĩ ũndũ wa project ĩyo yanyu mwĩ nayo. Koguo nayo no ũhote gũthiĩ branch ĩrĩa yakuhĩ nawe ũmere ithuĩ twĩ ta gĩkundi na no twende kũnyitwo mbaru o ta ũrĩa tũraiguire Kadongu Mũgathĩ manyitĩtwo na magakorwo makĩenderea gũkorwo magĩteithia andũ arĩa matahingũrĩte account na mũhihi no ũkore mũndũ ndayahingũra account na nĩ arĩmi ũngĩenda kũmatara atĩa. Mena products nyingĩ mũno na ithuĩ rĩrĩa mokire makiona andũ aya rĩ nĩ andũ mangĩhitimu kuoya marũni nĩ matũthomithire ũhoro wa gũsave. Yes. Wa save rĩ ukahota kuoya karũni kau na wale smart rĩ nona ũgũcoka ũthiĩ na mbere ũngĩkũraga. Koguo ũngĩkorwo wete rũni rwa 200 rĩ na nĩ warĩha wega rĩ na nĩ wahota kuongerera ngũkũ wega rĩ nĩ ũkĩoya matano. Yes, naho twakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ mwakĩre ta kiũmba gĩkĩ gĩaku tũrona haha nĩ mũtaramu mwethaga kana hathiaga atĩ nĩgetha mũkorwo na mũtaramu ũrĩa ũkũhota kũmũthondekera structure ta ĩno. Structure ta rĩu niĩ teno yakwa heane example hĩndĩ ĩrĩa ndeciririe kwaramia rĩ nĩ ndetire officer na agĩũka akĩnjorera kũringana na compound yakwa na kĩũmba kĩrĩa ndarĩ nakĩo rĩ ũrĩa ngũkĩmodify na ũrĩa ngũgĩaka akĩnjorera. Koguo anjorera ngĩta bundi bundi nake ngĩmũhe drawing ĩrĩa nake bundi raigua akĩhota gũtaũra ũrĩa kĩũmba kĩu kĩrendekana kĩhane. Okay. Naho gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ mũhere wa irio wa njui ici kuma rĩrĩa gĩa gacui o nginya gĩa gakinye ngũkũ atĩ nĩ ĩkũrekia kana nĩ ĩkwendio ya nyama ta tũtarĩrie hihi program ĩkoragwo ĩhana atĩa. Nĩ tũthomete wega na tũthomete atĩrĩrĩ gacui karĩ ka mũthenya ũmwe rĩ gĩa kiwango cia irio kĩrĩa karĩaga na tũkorwo tũdividĩte gacui ka mũthenya ũmwe karĩaga kuma gramu 25. Yes. Gagacoka gakũrakũra ũgathiĩ ũgĩkongagĩrĩra no gatikae kũhĩtũkia gramu 35. Gakinyia mĩeri 2 nĩ ũkongagĩrĩra gagathiĩ kuma gramu 40 gathiĩ tĩ ũguo tondũ hĩndĩ kararĩa grower hĩndĩ no gũkaheaga gramu 25 kararĩa shikimaji. No ũndũ ũmwe nyendaga gũkosoa arĩmi arĩa mararĩma nginya rokari angĩkorwo ngũkũ yaku ti ya nyama ndũkamĩhe broiler starter. Ngũkũ ya gũkakũhe matumbĩ hasa ici citũ cia indigenous yagĩrĩire nĩ kũheo shikimaji. Wauma shikimaji ũgathiĩ grower, wauma grower ũgathiĩ na interval cio ũgathiĩ nginya layers. Rĩu ngũkũ ĩyo ĩkarĩa layers nginya hĩndĩ ĩrĩa kauma gwako tondũ ndĩragĩcoka mwana. Nĩguo naho ũhoro wĩgiĩ kũnyitanĩra na andũ ethĩ kana andũ kauga andũ arĩa ethĩ arĩa mangĩkota gũkorwo makĩingĩra ũrĩmi-inĩ hihi nĩ mũhotete kũma incorporate thĩinĩ wa group ĩno yanyu? Thĩinĩ wa group ĩno itũ nĩ tũkenaga mũno tondũ ngũkũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩrĩithia nginya mwana wa cukuru. Nĩguo na mwana wa cukuru no ahotage gũkĩra tene mũno agatiga he ngũkũ ciake irio na agacoka agathiĩ thukuru na hwaĩ-inĩ agoka akarora ngũkũ ciake. No tondũ arutwo matikĩrĩ na capital rĩ ithuĩ aciari tũkamanyitĩra no twĩna andũ young twĩna wa gĩkundi na twĩna andũ akũrũ biũ cũcũ marathiĩ na mũtirima. Nĩ challenge ta irĩkũ mũhotaga kũgerera? Okay, twĩ ta group nĩ ũĩ mũingĩ ũkĩrĩ o gathĩna gũtindĩkana na challenge iria tũgeragĩra ta group rĩ nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ tondũ ngũkũ ici tũtirarĩithĩria hamwe rĩ rĩmwe communication no irehe thĩna tondũ rĩngĩ no igwa twĩna gĩkundi kĩa andũ akũrũ andũ akũrũ rĩngĩ no andĩka message matinona koguo matumbĩ nĩ maga kumĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire no nĩ tũrathiĩ to an extent kana nĩ tũrahinyĩrĩria mũno gũkorwo twĩna
mundu uria witagwo wa logistics. Oh, yes. Nigetha akahota gukinyira atumia acio akuru yes. ihinda riria riagirire na mundu wothe wa ngurubu. Koguo tukamuhe wira ucio atiriri hindi ria turenda matumbe maumire kana hindi ria turenda undu fulani ri we ni wori koragwo gikatia ukiaria nacio tukarora kuria maingihire tukamwira riu thie mwena uyu tondu andu acio akuru tutingimate. Ehe nyitirira hau riu ohoro wigie gukorwo manyitanire hamwe na andu akuru na gutigirira ngurubu yothe ni yahota kuruta wira uria yagirire niho ndenda twambe twikirie no tugicokereria thiini wa gicunje gia keri ni tugukorwo tukiaria maingi megie urithia wa nguku na gikundi giki kiretwo Kagodu kana Kadogu Mugathi. Yes, Kadogu Mugathi.